ukora muthuri wako une smart te uko smart Papa Jimmy oko futo ona doge kinya tha inya tikana mundu wakwa kwa era gesene tate ni muthakate hey I love those glasses da girara ko agethi kuya ngirathi nduka-ini ciake no nginya tuke mundu mugi you may know when to talk and when not to talk smart uko ndagekinyia tha thita kou ugikinya haha kumira Kasarani angekora rikitie ko park na ndu ngimoraga oguo unaenda kuambia mtu wako ni smart kwa nini madam we igoro na we house girl ukoya thimu yake yarira ugire mam ule angari fika jana tena ndiye huyu no tiga muhahire kerire thimu ndingikua ndingiura mimero kerire simu ya sikufa ni kwa kulia ndingiura mimero ni kurira style up come on look at your neighbor mwere be loyal be committed be devoted and you will be established. Have I taught you something today? Let me finish by saying this. Thutha wa kurora maundu mau mothe Petro na Johana na Jakubu he kirathi kingire kiria kumuingiria na tondu wa mathandeke muinuke no ni ngoka muthenya ungi Ngai andeithia John chapter 21 verse 15 ne ngaka muthenya ungi Ngai andeithia and I will preach this to you. You know I love you and I love the altar. And I was, Bishop Muthe, sometimes he amazed me. You know, I love sitting on the front passenger seat because it has space for leg room, it's bigger. I feel good when I'm stretched there. Muneno wakwa. Ikihoya riria ugakua. Ugathikwo kanitha-ini. Tamuria ni atia weciria. Ni urutete wena muno no turutete konene muno ndwagereire kuinukio Kaibaga. Your remains does not belong to Kaibaga. Ndirakira ndikira chairman makega ya mugunda makega ya graveside ya the Matthias. But Dafashi athikwo kwao. No akoro abatete. Gakorwo de mutungatiri muitiririe maguta wihokeirwo kigongona na wihokeirwo ruru koguo no muhaka ngaikira oho. Verily I say unto thee mutikana reke gike Ngai aheire gikagayo ni andu afuru gigathie na independent gigathie na korino. It is for you. Don't let the man to pass you. Yodo amadharau mandogo, yodo amusheneneko, yodo akiria muiguaga na muthomaga Facebook. That is not enough for you to hate anyone. It is not enough. Guy, no ana rumor. Rumor is shared on irimo. It is spread by stupid. It is believed by morons. If you want to experience the abundance, chamanu ito charedo ito, admin nagania ito, ori okwenda ku experience wa muthugo the abundance. Igameri gothe. Murango ni mucheki uyu. Otherwise, muikaira haharaini, acoko kona hetano we karogo nawe aya ngini kimorio. They don't qualify. Na nikio tuko tutotho maganake no cirathuriro kou ari classmate wakwa no ciratire minister wake totho manake. Why sing this song omothe rwimbo rwatekaga ona na ng'ania rukinya muthia tiga gucoka gutue kwa go celebrate mene tu. We should be celebrated this year. Na nigucokera kaundu ndamurira ha muthenya ungi na rejo jeni yake ngi muno ni horo ucio tiga gutuika cerebu wa gukua na ambulance. Atira magire head ambulance yo hetokire hau west te ngwi ngari kiehera ne ni ndaguthukagia avenue. That's not something to sing for. Tiga bila ngwi tukenete tondu farani ciathera wa ambulance ni. That's not kitu ga celebrate. Ikara to muthi
Tomuthi Ngai arotumo celebrate to thaici. Ako hebra hingo thaici. I thank God in my life farana ile cia hingo hituke. Farana ile cia hingo ni undu wakwa tu. Kuma Osop ginya Ruisambo gutiare ngari fara. Muthenya uria ndao ndeinagwo. Fara cia hingeirwo hara hetagwo Amazon. Ni ngari cia borithi uguo kurenga ka. Ngari cia Dandora ikiparo na kou. Tukihituka Huruma fara ya Kariubangi no ithuĩ tu na musafara wa ngari ta 20. Limousine ira tware nayo na seneta na ciana twi gatagati. Mbere ni borithi na kibikibi igiri na thutha wakwa ni kibikibi. Ndenda gukwira ma Ngai ni misago ngari ngekari ngedeho tucokere undu ucio. Asa saria ikaundu kangi chairman kangi tumajuke oguo ndokire. Archbishop. Oh, yeah. To God may be glorified. Farake higo nidie dono oguo dereva cia kwa George turi aikithi karudi. Utire ngari iroka uyu. Oi, agare maitu. Tugikinya haha tugikora ngari cia kuma na kamiti ni cia hingwo. Farano yothe hatiari kindu. Atumia Dibora magitutunga mena nguo ciari ho cia rangi wa gatani. Nayo badi ya borithi gitongoria. Kuma kona tukira nikiguire. Ngihingura ngari haha iguru karima ngirugama ngeja gwika uguo ringi tukahanda ndumagwa pa nayo pa nayo. Karibu nayo tigwo ndaigua ukiruhuka ya o nyayo ndo ni ndia kire nyayo riu no magire nayo tugiuka nginya haha. I thank God for that and I say honor you once in your life, may you enjoy the abundance. Dakinya haha ngaro yake rogama haha kiuga mwanake wa Jesi taweka oi muthenya kwagira ni misaga ringi tucokere undu ucio. Na riu no ngenaga tondu uria tuthiaga ona riu uria tuthiaga misafara itu tutikaraga jamu-ini ithui tureka kuma mathiko ga Sir James twikinya gwitu a Jeni a Regina Muthoga Regina aganenia ngano mari keno jamu-ini ja tuhingiririo kwina jamu tuhingiririo i na no ho twagera tono kaundu kanini tu kona ka jamu gathera kitu kidogo tu. That is abundance. I say abundance. How do gekinya we mundu wa makoro, mundu wa oiru, mundu thoire andu, muhorithania, muhuri wa thogothogo, mwendi ngui. No nginya mugatigwo. Na mutirafutwo wira wa ruto. You are still a disciple. Ndoreherio gutuka muruto. No arutwo makiingira we nawe tuthie. Nyinyi bado ni disciples. Ona kanitha ndukaingatwo, ona tutingata mundu guku we kuwa tu hapo. No wega wa Ngai kuwona uwane na maya kana uigue na maya ukanjira. Ngomera udakwira muthuri uyu nigetha turikie githomo giki. Johana 21:18. Pastor sir, another class here. And I know you are taking notes for expansion of the word. Dakwira atiri oma. Riria wari munyinyi. Asha, John 21. We are John 21 verse number 15. Yes. Nige makirekia kwegagura. Good. Yes. Jesu akiuria Simoni Petro atiri. Simoni wa Jona. Weri. Ni unyendete kuri aya angi. Ni igua. Sikiza. Tarora ile unejia gothima commitment. Unejia gothima devotion. Unejia gothima loyalty. Esboni no igua. Unejia gothima. I don't know whether you are getting me. And this is very practical. Ginya kwanyu mushie. Ginya muthuri na mutumia. There are wives who are not royal. Pio. Ukumaga muhuko ina ngiri 6 ugiukira gakora 2. Inya ndo eciko. Na muri eri
She's not royal. Muthuri omwe atarorire muhuko wa thiini wa igoti agitarura. Ngemoria atarura niki? Ari muriu akijira pastor. Ndeshikagia na kou aikirie bia muhuko igwa guko igoti-ini. Ndeshikagia na kou toro ona ndaga kuiomba no ndire iyo muci. Na muci uri ko muci? No. Mutumia gerete pastor kuria. Ni ngenda githake ya jie muriu. Tamune hota kumperemba. Why peremba your husband? You are not royal. And akiona gathuri ake magikua akareka kwigaya. Akauga I'm dying na ndamutiga ogumurwira igoti-ini. Fight in the court. Because when asiana cianyu gutire wega mwekire muthuri. You made your husband suffer. Na kaga gutiga na magoti. Nuthu ya mugonda kare ona wakiri. Wakiri makenaga ta hau. Kwega cira ka muci. Batida akorho. Omra no mugonda turacira na ikai komie. Mugwanja ni ciakwa tucire na mugonda ume. Makiri matongagira hau. Irimo ici. Why do you have to take your husband to court when he's in the grave? Nani mundu mutongu muno ginya gituka athiko muhaka-ini. Tegayania makoro kwa mutumia ora munini mutwe kuore amukuru agairwo haho. Nigetha mutu uyu wikage atia kana magoro ma mekage atia? Foolishness, stupidity, ujinga huo. Mutina na inyui. Tigai go tu ate no ni nyona kare mudorete oguo. Ta Jesu atongeren. Mutina na inyui. Arathikiro muhaka ndaigairwo haha na koja harero thabe wa thirikari athige kabiru tene agayo wega. Why? Na wakiri uri rari na cira ucio gwake no koranungire gitunguru. Why do this? Why selfishness? Kamundu ucio mukue gwoka gwikwo atia? Ndathikwo kuria gathikwo. What will you inherit from the dead? Muracirira mutumia ngade guthikwo ndarase irio tutingimuneana mutikio ya karime kwenyu koroka kurima kana agikamagwo mukineo mukame mambo ya nini ingine. Why do you do such things? Shame to your children. I don't expect any priesthoodian to behave like that. They kuona de muoyo na tare kumukaririka na our bishop refused these shenanigans. Igoti-ini mugicirira mamuai. Ate muthuri agaikara moshari agakinya agatukira kihikina na kou akaruira kou. Yani ginya muthuri agathiko nithu ame ake 10 na kindu ginya ahikanetie ena family moshari. Silivasha kuna mtu alikaa miaka 14 years in the mortuary. Sajem shuku motho aje gucirirwo ne kababe agana soso gwari mobatha agana mwana wariha 14 years. You don't have to social Facebook. Eti ndauma nacio we. Uria kababe ne ocitenderagia. Ni nyumu tionire. Ina ndire wa Facebook no kuhurwo ndahurirwo ngiro he mukuru wiho wina issues. Ana maundu mamatuko matene. Ni Chronicles. Atiri utarora riu uri ahana no compare kodwa joire. After that, Sir James, you die today. That's shameful. Chairman, that's shameful. Every woman who have a husband here, make sure your husband, if he dies before you, he is buried honorably. Kwa heshima. Ati nimesema kwa nini? Nimesema azikwe kwa nini? Nikimadhani akimuuria atia? Nige makirikia kwegagura Jesu akiura Simoni Petro atiri Simeoni wa Jona weri ni unyendete kuri aya angi akimwira eni mwathani we ni ui ni kwendete nake akimwira atiri
heaga tugondu twakwa gĩa kũrĩa. Thiĩ na mbere. Akĩmũria rĩngĩ hingo ya kerĩ atĩrĩ, Akĩmũria hingo ya kerĩ atĩrĩ, Simeoni wa Jona, Simoni wa Jona, nĩ ũnyendete? akĩmwĩra atĩa? Akĩmwĩra, ĩĩ Mwathani, Ehe, we nĩ ũĩ nĩ ngwendete. ehe, Nake akĩmwĩra atĩrĩ, rĩithagia ng'ondu ciakwa. rĩithagia ng'ondu ciakwa. Tũthiĩ na mbere. Agĩcoka akĩmũria hingo ya gatatũ atĩrĩ, Akĩmũria rĩa gatatũ nĩ gũthima roho yote. Simoni wa Devotion and Jona, commitment. Simoni wa Jona, nĩ ũnyendete? nĩ ũnyendete? Nake akiuga atĩa? Nake Petero akĩhana ta ahiũkĩrwo rĩu. akĩigua ũru nĩ ũndũ amũria hingo ya gatatũ. Akĩigua ũru tondũ orio hingo ya gatatũ. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Akĩmwĩra, Mwathani, we nĩ ũĩ maũndũ mothe, no ũkuona atĩ nĩ ngwendete. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩa? Nake Jesũ akĩmũcokeria akĩmwĩra, heaga ng'ondu ciakwa gĩa kũrĩa. Tathikĩrĩria, amba gũkonifirm gatatũ. Are you with me? Are you with me? Are you with me? Yes. Can I trust the church with you? Can I? Ona nyumba pastor ni murigetita. Can I trust the church with you? No mwihokeke. Simon wa Jona, we seneta no wihokero ciana ciakwa itari kuo. Hey, we no wihokero ciana cia muthuri waku angekua. Kana kwaje kwendia indo na imwana murie. Na njangiri guko mugitwarithigia ngari ciake. No utigirwo tugondu. Are you loyal? Simon wa Jona, ni unyendete. And get you, let me teach you. Jesu ma ari na arutwo ere, Jacob, Johana na Peter. Gatagate gaka Biblia yugaga atiriri. Peter nĩguo endete Jesu, uka ndweri. Uka ndweri. Aca tiga igoka inyui. Kenya na mapasta, uka inyueri. Coka inyueri. Kehuthira mapasta. To nĩo me hakuhĩ na ni kũgaya. Simon wa Jona. Nake wetagwo Jona. Johnny. Biblia yugaga atiriri, Jesu nĩendete Johana muno, nake Peter nĩendete Jesu muno. Look here. Ndenda muona ũrĩa hahana. Jesu ndendete Peter, ũrĩa endete John. Endete John muno gũkĩra ũrĩa endete Peter. Nake Peter endete Jesu muno gũkĩra ũrĩa mwendete. Ko nĩ weri, ũngĩtigĩra indo ciaku mũndũ ũrĩa wendete kana ũrĩa ũkwendete? Ũrĩa ũnyendete. Tondũ ũrĩa ũkwendete no ũrore indo ciaku, no ũrĩa wendete waku ũhoro nĩ wathira. Koguo ndangĩamũhokeire kanitha. Arutwo kenda eka interview between the three, Jacob na Johana na Peter. Amũria, do you love me? Kĩrĩithagia tũgondu. Kamũria wetagwo atĩa? Kwanja rĩtwa rĩake mbere etagwo Peter. Etagwo Simon, ndarĩ na rĩtwa Peter. Rĩtwa rĩake nĩ Simon. Na Simon nĩ kuga karokonda, kanyeki, arire. Akĩmuongerera Peter. Peter nĩ kuga ihiga. Kĩmũtua rombora ihiga. Rĩrĩa amũrithia andũ kau maugaga ndĩũ. Auga nĩ mũrũ wa Ngai amũrire, we nĩwe Peter. Kuma hau akĩmũcenjia Simon. Kĩmũra we nĩwe Peter. Na igũrũ rĩaku. Kũmũra we ihiga. Na igũrũ rĩaku nĩ ngaka kanitha. Na mĩrango yakwa ngoma. Ndĩkawenyenya. Akĩmũnengera kanitha. Kĩmũtigĩra kanitha. John chapter 19. Read for me. Very fast. Okay, go. John chapter 19. Verse number what? Verse number 26. Read for me there. Nake Jesu akĩona nyina. Nake Jesu akĩona nyina. Na mũrutwo ũrĩa endete. Na mũrutwo ũrĩa endete mũno. Marũngiĩ ho akĩra nyina atĩrĩ. Marũngiĩ ho akĩra nyina atĩrĩ. Mũtumia ũyũ. Tathikĩrĩriai haha. Aya arutwo matũraga na Jesu bamba. No yo aneyo kanitha. Thikĩrĩria mũigua John kĩrĩa agaĩrwo. Mũtumia ũyũ. Mũrũguo nĩ ũcio. Toka mweni. Tuge one Maria. Kenyita Maria. Kĩmũra mũtumia ũyũ. Mũrũguo nĩ ũcio. Ehe. Agĩcoka akĩra mũrutwo ũcio atĩrĩ. Agĩcoka mũrutwo ũcio atĩrĩ. Ũcio nyũkwa. Ũcio nyũkwa. Na gwata hĩndĩ ĩyo. Mũrutwo ũcio akĩmũtwara agatũre gwake. Mũrutwo ũcio akĩoya nyina amũtware gwake. Ta imagine ũmwatigĩrwo kanitha ũyũ ũngĩatigĩrwo nyina. Niĩ andũ ũngĩndigĩra nyũkwa. Basi kuniachia mama yako. That's a liability. Ta imagine. Na wega weciria ũgatigĩrwo kĩ? Kũrĩa ũgatigĩrwo diaper. Ta imagine. Simon wa Jona nĩ ũnyendete. Rĩithigie tũgondu. We. Ũcio nyũkwa. Atĩ na kumania na hau. Jesu agathiĩ kwambwo. Johana akĩnyita. Mũkũrũ ũcio. Akĩinũka na. Ũtungata ũcio wa thainũkira mũkũrũ wĩho. Nake Petero nĩ ũcio. Akĩhaicio kĩgongona-inĩ. Oya moko makĩtheru na igũrũ mũthenya wa mbere. Haha Ngai agĩikũrũka. Andũ 3,000 magĩtĩkia Ngai. Johana arathima saizi ya nyina ya nguo. Nĩgetha mũrehagĩre tũkuo.
na mai mahiũ na ndawa ya masaji ma magũrũ atigĩirwo mũkũrũ. Royalty, devotion, commitment will determine what you have. Hizo ndizo zitaamua utarithi nini. Akiona mũthuri areka 10 na ihenya kagwa kĩheke mwakĩri Ngai nyage giki cinge ithathatũ igana nĩ ciake. Nĩ royalty. Royalty. Ngoro ya mũndũ ĩgũragwo na royalty. Ndũngĩruma thoguo na nyũkwa gae. Ndũngĩnyarara gĩtonga gĩaku ũgĩgae. Ndanona andũ niĩ mandĩkĩtwo nĩ mũndũ. Mũndũ ũcio agatua gũthiĩ Rũraya akahe mũndũ wa wĩra kambuni. Akama bless wewe ndio unaona huko. Nimekubarikia hiyo kampuni. Iwe yako. I know a pastor arera kiganda kĩa mĩgate. Hederatu ile turekoni na kiganda niwe oreherire. One of the best managers aramuranda kohe. Take over everything. Royalty. Are you royal? Even in the church. Are you loyal to me? Are you loyal to me? Are you loyal to me? Adhuria kanitha. Nio mabanga gora kanitha gwa turu na pastor koingatwo. Are you loyal to the pastors? Or you are the one of them who sit down to discourage them, to criticize them. Ogotora hana kama mundu etagwo Nathanieli. Akiritice Jesu okite akerwo ukawone Jesu ra warathitwo ni agoka. Na kakauga eke kiaga kengiuma Nazarethi. Kau ri niki kengiuma kiro okokone. Akinya ri Jesu akimwira we ona rĩrĩa gũkomete mũkoya-inĩ no ngũ-inĩ akiuga haiya ũyũ nĩ Mũisiraeli kũna aka nĩ ũrĩa warathĩtwo. Jesu akamwĩra wĩtĩkie tondũ ndakwĩra ũguo nũmĩrĩra wone manene kwĩ maya. Yani after criticizing him thutha wa gũcriticize Jesu akuga kwa gũtirĩ kĩndũ kĩega nĩ okanjia kũmũgoca. Jesu nĩ amenyire wĩ mũrutwo no wĩhinga. You are critic. Ndio maana siwezi kukupatia kitu ndingĩkwĩhokera kanitha wapita kuga gwitũ nĩ kaibaya ũtirĩ kĩndũ kĩngiuma ndingĩgũtrust. Kuri atumia matakia trust account ya mũrũme. Kuri athuri matakitikira joint account na mũtumia. Tondũ no kĩro cinu kĩndĩ gũcaina na nĩ rĩrĩ kũrĩhaga andũ a wĩra. You are not. What do I say? Nathanieli warĩkia kũnicriticize rĩu. Coko aje kũnjĩra atĩ ndĩ Mũisiraeli kũna. Wewe no mĩrĩra nĩ ũkuona maingĩ. No, kĩrĩma-inĩ ũtikambata nawe. Musa na Elijah ndũkamona na maya. Onana wa Ngai ndũkaũfeel no nĩ ũkorwo you one of the disciples. Nĩ ibuku rĩrĩa kwandĩkĩte. Nothing. Nothing. Nikio Jesu akinya matu-inĩ akĩrora akiona wote watu nilikuwa na wao bado wanachoma. Agĩthiũrũrũka akĩguthũkĩra Saũlũ. Ndio injiri itambe. Let me tell you. So if you ngĩigua andũ kũina praise team mũngĩigua mũtikũina nĩ mũnogire mũno nĩ kũrũgamio hau tondũ ndĩrahunjia njikaire thĩ. Ũngĩigua andũ kũina wĩtagwo ũũ. Kristini ũngĩigua andũ kũina ani ũngĩigua andũ kũina Saweri ũngĩigua andũ kũina Wachira ũngĩigua andũ kũina Ngai ena ũhoti wa gũtonya kĩrabu kĩmwe anyite mũhiki ũmwe oinaga kĩrabu na mũgucio ũrĩa gucirie Saũlũ na amũrehe haha na inage. Ngai ena hinya wa kuga mahiga momũ mamũinagĩre. Koguo ndũrĩ favor wĩkaga Ngai. You stop coming, God will bring somebody else. Hau ũikaire hatigaikara empty. Ngai no akabanga haikarĩrwo. You don't do God any favor. Ngai ndabatairio newe ta ũrĩa ũmũbataire we. Ũguo nĩguo mũndũ gwĩtwo ũrĩa ainire. Etagwo ũũ. Owainira Ngai nie ne bata eta betibayo. Augire nie ne batarĩtio newe gũkorwo bataire nini. Tondũ rĩrĩa Ngai arenda wĩkwo nĩ ingiuga ndigwĩka no wĩkwo nĩ angĩ. No we nĩ ũbataire Ngai tondũ ndũrĩ hinya ũngĩ. Ndũrĩ handũ hangĩ ũngĩruta ũhonokio waku. It's only in God. Koguo be committed nginya kĩhonoko-inĩ. Tiga gũthiĩ kanitha ta thoko kana tarĩ before reka mũndũ. Commit yourself. I thank God nĩ aciari aitũ. Atĩ gũthiĩ kanitha gũtiarĩ choice. Kabotere thukuru no ndũgatĩre kanitha. Ũngĩatĩrĩre kanitha kũhũrwo mbara nĩ gũtĩra kanitha. Andũ mendete Ngai matukũ ma tene atĩ kanitha nĩ ciarĩ ngengere. Cemani wa kanitha rokaga tene akagambia ngengere kũrĩ ĩkarĩra nginya mũrĩmo wa Kanyenya-inĩ. Andũ makaigua mekũrĩa kĩa wa mbogo makaigua mekenya njerũ nĩ mĩhũtĩ. Mathaa ma kanitha nĩ makinya. Hagĩũka rika rĩanyu rĩa digital mũkiuga hamtaki kelele na mũtirĩ na marũa ma nema. Ngengere mũgĩkũra cia kanitha na mũgĩthima kiro ciendirio na kiro. Watigarirwo Mũithĩramu 5 cia rũcinĩ hakohe mũthigiti hakuhĩ na mũrĩigua wa kumuri no rĩgua thaa 11 no marĩgamba magĩtana mũtugo wa matiateire mũkristiano ngengere nĩ akũrire. You are no longer committed. It's just a theory. It's a tradition of our family. Na mwathani roria Simon wa Jonah. Ona mothe Ngai nenda kũrekereria thimo aroria no Simon wa Jonah, where are you?
agĩgwetha ndũrĩ kũu, agĩgwetha wĩ kĩrabu, agĩgwetha wĩ irumi-inĩ, agĩgwetha wĩ mũgo, agĩgwetha wĩ gĩcambio-inĩ, agĩgwetha nĩ hĩndĩ ũracuka ng'ania, agĩgwetha nĩ hĩndĩ ũrongania mũcene wa ng'ania, ũkuĩte thimũ guonanie text. Sitoka nguonie sidafawandĩirwo hwaĩ ici nĩ cia rĩrĩ na mũirĩtu ũcio aikaraga hau thutha wa mama ici na arandĩkagĩra rĩrĩ keone njane thama ciothe ndienda gũcibandi tondũ no ithiĩ ũguo. Wewe mũrũ wa shaitani, wewe ni kaka ya shetani. What are you benefiting in? Ukizungusha hata kama uliniona kwa makosa. Ikiona pasta hadhuru yake dhukite nyoro. Si nikuja hapa kama namnongonozea kitu nifunge. Lakini watu waliochafua walio shetani, mafikira na shetani, wale wakunu kutext yadu. Ndika atoe kanitha, mutumie mware na kaskati ka kuhiga hahogo aikairethi. Mutumie mekandikira mrugamiga text na agitarura kineana neaniririo. Kandikitwo somebody naked in the church. Na ule orandika ni mutumia mwenzake ona handu hokimuikirie shuka. Nikio mutaka kinya bega-ini wa Ngai tondu ngoro yaku ni njuru. You hate others. You don't have a room for love. I always challenge this man. Look at me. How many are you? Mureigana goko. And other churches, priesthood, na makanitha mangĩ matarĩ maitũ, diaspora, and all these people, mnenie marorete igũrũ. Ngoro yakwe ngĩnyiha. Ngĩnyiha ingĩkorwo ndĩ mũndũ mũru mũno. Na can you imagine, I love you all equally. Ni vile tu amwe no nginya mambatĩrio aikorwo hakuhĩ nani tondũ no nginya hakorwo na arutwo 12 na angĩ 3 na acoke harithie na ũmwe agũtigĩrwo tũgondu ũcio ũngĩ ndorokathi. Ĩni Maria atigĩirwo Johana, kanitha ũgĩtigĩrwo Petro. Rĩu kanitha no ndigĩre mũndũ gwĩtwo mũrĩithi mũkũrũ ndigĩre saa hurane nake na dawa na manasi na daipa kaire niwe ukumenya we niwe ukwira ingigaya ki wabathi niwe ukumenya muthe withime nginya gwaku nyumba tumiera me haha wĩyũrie no ngae muthuri uyu ciana ciakwa ni ikona kirathimo he muthuri uyu kana ngucirumithia harĩ ithe. How loyal are you to whoever is above you? How loyal are you? Ado matio makiuga wito gwaku ro bishop ndokire kwangania gwaku arathi. It is normal. It is normal. Uragaya kuringana uria hana. Totiro gicambia hunjia te wikundu matathiaga kungi magathi. Yes. Twe matone tuiguaga na twe maitho ni tuonaga. Wacha kufikiria ati sisi ni robots. You are not robots. You are not activated machines. Ngaro ya siasa ni irathirire ni ukuje kanisa. Urute rora warutaga. Si ku register te member ru hore werwa te goko guku mathiko. Ho tukuji. If you are not for us, you are not for us. Si siasa imekwisha. Na uko na ofisi mbili, hakuna ofisi Sunday. Ofisi yako hapa ile. Unadirorota na kiara. Sasa uko na ofisi 3. Izile mbili na ile. Na hii ni ya siku moja na ndiye nafanya zile zingine zipatikane. Juu hii ni ya yule aliye juu kabisa. Sukuma kazi. And God will always no more than na akũria hĩndĩ ĩmwe. Ngaroia nĩ ũnyendete. Ngagotigĩra tũgondu. I feel good for Peter. Na record arĩ ho. Niĩ God arĩ ho tũngĩatigĩirwo twĩ na Peter. Either God mũnini wake. Na mwĩtĩki arĩ ho rĩ. I'm the deputy member of parliament for example. I'm the deputy member of parliament for example constituency. Deputy member. No do commitment. Na no do akwa commit na gutuka royo hari andu acio ri. Muronira ngireherwo basari haha. Heane. Na dinero no ngohene ndirahiria ara gwenda. Na nikachoose kamiti yangu hapa na mlifanya kazi nzuri. By the way wako wapi hawa kamati hiyo ya basari? Simameni tena kamati ya basari. Sitaifuja na ngojea ingine. Kaeni hapo. Hari ingi ndiramurehera. Korwo ndiarĩ royo hari thirikari yo cingĩrathire kũndũ kũngĩ. That's what I'm teaching you. My loyalty has benefited you. Mwana wa Monica arathoma, mwana wa Safini aguthoma. Na angĩ angĩ matarĩ nginya kanitha ũyũ. Loyalty
Ambia mwenzako loyalty. Sema kwanza commitment plus devotion plus loyalty is equal to establishment. Sema amen. Sema amen. Waga ito icio ithatu. Ona kafoyo oi. Waneo nyina. Gukira ayangi. Ona oi. Na guo komonire. Ambata kirima-ini kia mitamayo. Oguo akiambata iguru. Akemoria gakari. Akemera na nie ndio. Modo gacokari. Ona nie ndio. No baba ona raikare maiguru matio no guo manyo na ngethiere niguo mukona ngecoka akeireria itu-ini magituria andu makirira Petro uria kirugama kibera ntuikurukei tondu meciraga ni mekuragwo Petro uria kimera ni twihithei kanyumba ka iguru makiambata iguru na Mary Magdalena na Maria munyina wa Jesu na muhitio ronge wetagwo Joani makiambata hau iguru Petro akenjia kuhunjia na wandu andurire magikona maumite kunene Roho Mutheru ageikoroka amaikorokera makiaria ni athiomi njeru mundu wa mbere ku activate new tongues on ati Jesu is Peter uratigeirwo kanitha is Peter he was established ati nehiga rira rigakwo kanitha Ngai aragutwihiga ria biashara aragutwihiga ria gitina kia family yanyu aragutwihiga ria kanitha aragutwihiga ria onene arotumociare thamaki na itonga may you be established. Timodo etagwa gwataniro ndangioka. Timodo tangioneka midweek service. Timodo oka kanitha thaa 10. Timodo ati tungika kiungano haha ni thoni to twakorwo na andu anana. Ti inyue. By the way horo ndahunjia tu anyu. Ili mambo ya watu huku Nyodia, Kaibaga na vijijini. Andu a Nairobi ni jeuri. Mji wa wajaja huu. Ndio mabadha na gwa wetaka. Katigwa mama Esi. Nairobi ni mji wa wajaja. Ni watu wa bara hawa. Watoka bara. Andu wajuaji ndukorogamia maundu maku ande muraga maundu maroraga korogamia mbere ya Ngai ni maundu matari na kuria mari ne kioski ya tissue inya blue band ithano tonyoi twiri na uthimo irotu ayo kaiga makai kamwanya-ini kau ga kwenderio ngwataniro githina mbere roreirio gu na nyau mwena uyu kauta-ini Ndogothi kanitha. Ndogothi fellowship. Ni urohangire dada yangu. We modavora tu Sunday. Because you are not a Deborah. We mo Gideon. What are you doing? Are you ready for the kingdom? Then it's okay. Jesu dai no haro. Nei kominere no yakonida gere. To ginya Jakubu ni arekerio njira. Na mera ugo muona ngithi. Niguo mukona ngicoka mpe bana makofi glory. Musa na Elija magioka moimete bururi wa ndware amaturaga muoyo rubarura-ini two ni nyambere Musa na Elija magioka moimete bururi wa aria maturaga muoyo Ngai arotuma aria maturaga muoyo magucerere in his presence ametukuka twakuheshimu hakuna mwingine kama wewe Mungu Baba yangu nakuinua na kuabudu umetukuka hakuna mwingine kama wewe Mungu Baba yangu nakuinua na kuabudu angekorwo ni waigua uria ndakuruta umuthi oyagwo kouge I'll be committed. I'll be devoted. I will be loyal. And then
I perceive I perceive establishment. establishment. Yagu kwa wega tuseme kwa Kiswahili nitajitoa, Nitajitoa, nitajihusisha, nitajihusisha, nitaaminika, nitaaminika, nami nitaimarishwa. nitaimarisha. Sema amen. Amen. Tuge na Gikuyu ni ngwirutira, Nĩkwĩrutĩra, ni ngwĩhotha, nĩkwĩhotha, ni ngwĩhokeka, nĩkwĩhokeka, naniĩ naniĩ ni ngũgacĩra nĩngũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa na Ithe rĩa Mwana rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. na rĩa Roho Mũtheru.